Endwaro gethega ngoinengo nekwa kwena ithuki nyumu asudu asanda nekwa kwena ithuki nyumu Jariri ongitana muhori yakwane orire tene Gitaya kwera riganeire kerio kia marigo asudu asanda kerio kia marigo Gwero mutumia mukoro na uiwe gade mwanake Mwarekio tare na mbegu asudu asanda mwarekio tare na mbegu Gwiriro muthuri mukoro na uiwe gandi muiretu Kenya gitare nguniko asudu asanda Kenya gitare nguniko Ndutige gusambia muthuri nikio gituge kia mucii asudu asanda nikio gituge kia mucii asudu asanda nekio gituge kia mucii ni wega No harero mwandeka nge maiga wendare kundu arathie mucomi wa gathambi egeithika muno sana ona mundu gwetwo maciria wa irimore ene mukira ngeithi ciakwa na ngeithirie mundu gwetwo wa munyua kuma miguta ona kinothie na mundu gwetwo koine na kimkoine kimani wa kugeria buciri mwihando ya gwetwo Rivers Park kura mwana wakwa Maiko haria guo haria kungethera borithi mutikigeithika na mugeithio na borithi acio no mere oni araria maundu zada kuigwa muthenya uyu kuinaga haha uyu none ketombe tuine no mundu gwetomera junior nigetha behinye kanyamu karia ka delete tutiga tuike ni meciria maitu maigwa maundu maria matagiriire kana ni atia nyiha Ati crashi hey umete mwena detoi Mawara nyandekegire nendera manyitire ukiuga kwendea itherũ netare itherũ ukauga muthamaki ũterwo cio ti muthamaki inaguo mutino ũyũ thatagia ndigĩrĩri inaguo mutino ũyũ thatagia ndigĩrĩri sweetie iha
Josh waithira wa gitau geithekae na ugeithiria maito wa mucokie muri okuria mwena wa Kairici na wanyonera kabi witore umwire no nginyanagia ndimenye uria ngwikinyia kuria muji mukuu nigetha turekia ya XYZ Erewi mundu gwitwo Mdaus ni agoka gutujoin nigetha tukiringithia ruvere utare biu njoke njuke na mundu gwitwo General mwenyewe aya ena ngeithirio muthurio gwitwo Evans ari okuria mwena wa Roiro gwa Titan atirere karige gaito ndukigeitheke muno na ugeithanirie kana tugete Recho Njenga wi Baghdad mundu wangayo na kegerera mwakine ndageya nigiteketie ari mwakine makioteka gorugari akaigwa gotinda geota gathongororo kanyoni gatare thau gatoragio ni Jehova ari andoneka ndiri wake woneka gere unire yoya riakwa ari andoneka ndiri wake woneka gere unire yoya etane geithirio mundu gwetwo Njogu ya Trench Coats na geithirio mundu gwetwo atire Nancy mundu gwetwo Samuel Mataiga geitheka mundu wa Ngarariga ndugeitheke muno sana Danieli nake kirima ria Merothi athire gutuma ndogo ria mamuikirie meciragia ni sumbua na nio mari sumbua athongororo kanyoni gatare thau gatoragio ni Jehova ari andoneka ndiri wake woneka gere unire yoya riakwa ari andoneka ndiri wake woneka gere unire yoya riakwa eyo na geithirio Ndongo wa Nyambura original wathogono itu geitheka muno na mugeithirie Madam Jacinta Kimuma nani makaya tare kanja gatiba yo turo wathi neo gatiba ya mundu na ngai wake tigate tuaga imenyi gathongororo kanyoni gatare thau gatoragio ni Jehova ari andoneka ndiri wake woneka gere unire yoya riakwa ari andoneka ndiri wake woneka gere unire yoya riakwa ninguga nitire oru na mundu ndianotaga tutura kayo ire thayo nayo thogororo ndurinde ugakora ndikwite gathongororo kanyoni gatare thau gatoragio ni Jehova ari andoneka ndiri wake woneka gere unire yoya riakwa ari andoneka ndiri wake woneka gere unire yoya riakwa ena geithirio wana X-Guard Safaris security Mwagi ndagitari wa kuria Prodigy ayare magana ira dune getha sonorithi ira joge nyunero komo akubiere gathi mora ende akugura nirio gathongororo kanyoni gatare thau gatoragio ni Jehova ari andoneka ndiri wake woneka gere unire yoya riakwa ari andoneka ndiri wake woneka gere unire yoya riakwa ona wakirimiria muda geitheke muno Carolina Gaceri geitheka Regina wa Wandari tangeithiria tumia kona athuri akuria mwena wa Gatundu wa Gold wote ayare magana ira dune getha sonorithi ira joge nyunero komo akubiere gathi mora ende akugura nirio mathongororo
kanyoni gatare thahabu gatoragio nĩ Jehova arĩa ndoneka ndiri wake wonekage rĩu nĩ ihoya rĩakwa arĩa ndoneka ndiri wake wonekage rĩu nĩ ihoya rĩakwa atakĩrĩ ũndũ ũngĩ ũguo kĩrĩguo twendaga harĩa tuoneka tugakorwo tũragathĩrĩria riri wa Ngai ĩkana atĩa ani ũguo Oni ogwela itakemani wekura mwana wa Kandara na nithakenire muno rona ni gucemania nawe moja kwa moja macio ni maundu maria makaga ngoro yakwa akurwa cio Ngai amarathime muno sana kana tukiuge atia ii katwamba turigithia roro akajani Kariuki tuigue mwaga na no akindu makuigeithikwe na geithikwe Madam Zio Jacinta Kimuma Prosec wadio ido chia thitima akiwa CBD Adai kuna muda gwetwa Julian Ndweti kule kwa Inoro Live Inoro FM Live Naoraigwa panwali wainaina ona meshera wake na adekura mwana wa Pipeline Nakuru City Lameki Bakari kutoka Kitale Wairi mwa Blaki wekore kebeberi na oraigwa ona Johnny Ngomi wa Kiamatheri na naumwa mwagie mwana wa kudogwe tuondo tige thumu Kandara Monica wa Sunrise gethumu kwerwa atia mwesho wa mwana wa Murungaru ndukigeithike
aterere mundu gwitwo Mwasu wa mugi personally kota gikithi koguo wi Saragita ona sa Wycliffe Bukachi abue bungo choka nao Unique Boy ona mundu gwitwo John Waka Headman mundu warare nene Monica Watere na Bevi Sega wanacaraga na mundu gwitwo Tio ukiria kuria mwena wa Mwanda Bungoma Lilian wa Mwara ona John Suzy Boy we kuria mwena wake no how are you John T ne wakirira mwana witu no ndirehoka maundu no mega buda mai tuli hamwe ndukigeithania kuu arubaga muno sana nake hoi Elizabeth ageithania kuria mwena wa Engineer Kinangovu onake Burudera wa Kademba Saka ona Jeni Wanjiku wa Wajengire araiga bari ya wadia twi hamwe aterere Njoroge Kondera gwakirwo atia ndiwe aratwirira kiria turaigire atia Kondera na tire waigire tene imwete ita maito akiorio aigirwo inoto cia waigirwo cigana wa mare wa iria-ini uria kuria mwena wa Kang'arari ona John Gicuki ndagiitheke muno na mundu gwitwo Paulina Wambui na Dennis Kabado Mira Wambui inda ona Davigo giageitheke muno na kuhera wamwe Esther Castro wikuria mwena wa Vasha ukageitheka muno sana ona Roja Wanyama niageitheke na Vincent Kiprotich Ng'eno aria kuria mwena wa High Rise Lang'ata Tipsy J wikuria gwitwo Ndonyo Njeru Kajamini ubura wendo wake niiga haria ngoro yake eregeire nake watuture aiga wohoi nona hau ngoro eregagira rimwe kumaga wanyoto uria ugaica njiro ati kuu gwitagwo bururi mwega muno wa wendo wahota gucemania na mutego wa kihiuko ekaki rorekagereria na kuma muyendi ekaki indo igana no wendo githe woe mainge Njoroge Njutataina wa Nimani ekana atia niĩ nyunagira na hau ũguo metha-inĩ na hau ũguo thutha wa counter tugage tucokie madori na tuge mahana ũtio ũragũrĩte wanyoto ona Ibrahim Kareithi Boya, go!
muciko gakere ndugeithike hari uri na Shiroki ndegeithike kuri mwana wa Eldoret ana Samuel Mushiri Patrick Gatash ndakire kuri Githurai na Jimmy Malenge Fabia Modokoma twakiteire gwakwa Kimani na Ndungu kakire majeraga wega mateire mureko Nairobi gukuria kae wonireke Yagosanukite kakire yamenyaga wimo Mtego wake yuko yamenyaga wimo Mtego wake yuko Jani wa Kireine ageitheka mwana witu ona Muriuki wa Kamarine ageitheke ke mahuri Wambui Dibobo mwebu kwero atea Makaraja Blaki na mithamo wa Dodo ona Samusoni kakire kwera ndatiririe ndenira mujeni amwejire juiri kakire inya wake wothe na warikereire Nikagosanuka potelea mbali Potelea makendo Yagosanukite kakire yamenyaga wimu Tego wake yuko yamenyaga wimu Tego wake MC Chapo ona githeji wenu wani na Nyambu kama Ero potelea ugiga makendo Sami wa Naivasha Naraha Bunganga Esther Castro na Gishirwa Kahoeraini na Mustafa wa Garariga Herore kagereria na kuna munyengi Nige mutumia Arikia kuranda Amerika ndavira Negeaga mwana Baigaga mawendo Give woe mainge Lilian Wamwara Aenda sana Ekaki Ndiamenyaga wimo Tego wake yuko Ndiamenyaga wimo Tego wake yuko Egwara si mwagi sami Ona mudu mtu Starboy Wamare Ona mudu mtu midhamuna na T-Brown Anasema hesabiwa sana Enura guana suruja wanyama Ulisa wa mwere 119 General Shop kure mwana wa Spring Valley Ohare mwena jeshi ya bibi ya Kaere Junction matikigeitheke muno sana Yamenyaga wimu Tego wake yuko Yamenyaga wimu Tego wake yuko Yamenyaga wimu Tego wake yuko Akeregua mwazo wa Overo Ndugeitheke muno sana no tugeithanirio Overo Jimmy the Comedian Pwekura mwana wa Gatondo Kigajo Mutu wa Nzile Geitheka muno sana Na geithirio mzee Mutula Eva amba ipasi Ohare iruga Kana boresha Eni adodo kivenderia kamutu wega tari wega Na ugeithaniria kugua taitani muno sana Na wakinya kama kisiko nare Salimia wote Aciothe maratuenderia miungurwa Salamia sana Ona aria angĩ othe mararingithĩria wĩra wao wa timu ĩno ũcio wapoke salamu kuma gũkũ kwa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe Wanjoki witũ ndingĩrĩa mũkwa wĩ haha kana ũingĩre kuĩra nawe uge ũrĩa ugaga aya ciarirwo kwetu manene micio igirwo gũgĩthera atumia maroka gwitũ moranagia nĩ nyarari nĩ wa mũkore ngoro njega ndĩmwĩte ita maitũ akĩũrio ndaigĩirwo ithano cia kahĩ Kongo maitũ Peter Irongo aya ona kathiri wa njĩra na mũndũ gwĩtwo Njenga wa Nyiramukuha Magwa Soweto uri kure muno wa Mount Narok ndugeithike muno tuona iria na nyama matanuko mamitahato ndiwajoki ndingiria mana kana nyoshurureke ndiwa rwendo ndiwa mukore ngoro njega ndimwite ita maitũ akĩũrio ndaigeirwo ithano cia kahĩ Kongo Kadesh
Shamata etagwo ndani wa wadu nĩnjũĩ no kũrurumĩria aya magwa Soweto ona mĩthamo ya ndũndũ na njĩra ya William Ng'ang'a geithĩka ayo tũtihoyaga bũrũri-inĩ twarathimĩirwo twaigĩire ngemi njirũ-inĩ ngĩiguo kandara kwa mbarĩ ya Kagiri nĩ wa mũkori ngoro njega nĩ mwĩtĩi ta maitũ akĩũrio twaigĩirwo ithano cia kahĩ twaigĩirwo ithano cia kahĩ kũngũ Gataya Ayubu wĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a ona ngo nĩ mũndũ gũtobera mbũi twende nalo Tito wa Marigiti geithĩka mũno Benjamin Muteni witũ nĩoigire ũhoro na nyarirĩtwo ngaga kĩene kuma Ngamba nginya Mũgondu mbũri ene yoinwo kũgũrũ no wa njoki nĩ wa mũkori ngoro njega nĩ mwĩtĩi ta maitũ akĩũrio twaigĩirwo ithano cia kahĩ twaigĩirwo ithano cia kahĩ kũngũ maitũ Kanyoni kabariti niko keninagĩra njoya na karemwo nĩ kũgũrũka mũcoro gĩũgĩtuma rĩgucunga mwendo nĩ wa mũkori ngoro njega nĩ mwĩtĩi ta maitũ akĩũrio twaigĩirwo ithano cia kahĩ twaigĩirwo ithano cia kahĩ kũngũ maitũ ngĩmenya ndĩkĩũmbania yũria baba ndatũkirie na kwao gũtirĩ ciũmbani ũmbani ũyũ ti wa kĩruka nĩ wa mũgambo nĩ wa mũkori ngoro njega nĩ mwĩtĩi ta maitũ akĩũrio twaigĩirwo ithano cia kahĩ twaigĩirwo ithano cia kahĩ kũngũ maitũ Wanjoki niugaga ngemi tũnua twao no tũinegene maheni na mũceneneko ririri nĩ anyakĩnyua rikaritũ nĩ wa mũkori ngoro njega nĩ mwĩtĩi ta maitũ akĩũrio twaigĩirwo ithano cia kahĩ twaigĩirwo ithano cia kahĩ kũngũ maitũ ndigĩre angĩ moranagia Wanjoki arĩkũ makerwo atũraga rũgũrũ gĩtonga kĩa mbũri na mbeca nũ mũigana nĩ wa mũkori ngoro njega nĩ mwĩtĩi ta maitũ akĩũrio twaigĩirwo ithano cia kahĩ twaigĩirwo ithano cia kahĩ kũngũ maitũ ta mwaka wa iti ũrĩa ũtaoya naguo rigi mugana kemekĩrwo mbugi mwagoguo mabũywo njegeni magĩe rwamba nĩ wa mũkori ngoro njega nĩ mwĩtĩi ta maitũ akĩũrio twaigĩirwo ithano cia kahĩ twaigĩirwo ithano cia kahĩ kũngũ maitũ cia mũtindwo mugeni ntũrĩrwo ngenjo mũraitha mantũ ya mega mwathithĩrie gũkundwa twatwĩre gũkundwa ngenya kamanda uga nĩkĩo twerwo ngoro njega nĩ mwĩtĩi ta maitũ akĩũrio twaigĩirwo ithano cia kahĩ twaigĩirwo ithano cia kahĩ kamanda wa Sabasaba mimi najua huwezi shindwa ona mdogo toa mwamo araiga tu kimoja Kigogo wa mtaa how are you wekora mwana wa moro omazuri mmoja susu ona mdogo to bote move ana mdogo to bepishege ona Francis Mugai auzo bigere akanwa rege kana hata dogo wa Nyambura original wekora mwana wa Theka Charles Soro geitheka muno sana aya ikinyakiro ria nguraga
o kahora na nĩ wangĩigua mwene iga mũkamũkora kũrĩa kwa Naikuru na ng'ombe ũtonga wa mahiũ atĩrĩrĩ baba witũ ũrathi ũcio nĩ wakinyanĩire kana gwacokire gũgĩikara atĩa haya Minga Steve geithĩka mũno sana wewe wasema wafande ni rafiki yangu sana pale Grogon na ngĩkorwo nĩ kĩoguo rĩ ndũkĩreke tũikare gũkũ na tũkũina ũkamenya rĩgĩragwo ũrĩa gwĩka atĩa na nũ ũrarĩgĩra nĩ atĩa tũthiĩ mũno Kamaro wa Wanjirũ Gocho nĩ gochocho gũkamana ndiumeiria nĩ ngũgĩra ira ciana ikona gĩa kwĩaka rwamba rũu no rwa itimũ Kĩrĩnyaga iyo ae iyo ndĩmũriganĩre iyo nĩkĩ ngorĩa ndirikane nĩ ngũgĩra ira ciana ikona gĩa kwĩaka rwamba rũu no rwa itimũ Kĩrĩnyaga iyo ae iyo Tezracha rwa magũrũ aya mũndũ erigithagia nĩkĩ nĩ ngũgĩra ira ciana ikona gĩa kwĩhaka rwamba rũu no rwa itimũ Kĩrĩnyaga iyo iyo Tezracha wenako ndũkanyime nĩ ngũgĩra ira ciana ikona gĩa kwĩhaka rwamba rũu no rwa itimũ Kĩrĩnyaga iyo ae iyo Kapenta Muge ũrĩa ũkũrĩ mwena wa Gatũra rĩrũtigĩra mababa no gũkinya merĩ hau kana te Wangari wa Gĩthĩi na ũraiga tũhamwe mũno kũrĩ mwena wa Karatina no kaiga Kamaro wa Busia ona mũndũ gwĩtwo Kĩamara na Nyambu Mpone na Elijah Kimani maikarĩ o haha aitũ aumire rũhiũ kũrĩ ũkauma rũkereco nĩ ngũgĩra ira ciana ikona gĩa kwĩhaka rwamba rũu no rwa itimũ Kĩrĩnyaga iyo iyo tumirio kangĩma iyo tuoka tũtumĩirie iria nĩ ngũgĩra ira ciana ikona gĩa kwĩhaka rwamba rũu no rwa itimũ Kĩrĩnyaga iyo iyo nĩ ngũkũria kĩũria anyũkwa kĩũrio waikaire ha nĩ ngũgĩra ira ciana ikona gĩa kwĩhaka rwamba rũu no rwa itimũ Kĩrĩnyaga iyo iyo Karabusha riko-inĩ Karabusha ndaiguaga nĩ ngũgĩra ira ciana ikona gĩa kwĩhaka rwamba rũu no rwa itimũ Kĩrĩnyaga iyo iyo nĩ ũgokagĩrĩithia ngwamũrĩra itanainũka nĩ ngũgĩra ira ciana ikona gĩa kwĩhaka rwamba rũu no rwa itimũ Kĩrĩnyaga iyo iyo ndũkĩrĩ harĩa main stage Karabusha mũnyanya we ndarĩ ngũri nĩ ngũgĩra ira ciana ikona gĩa kwĩhaka rwamba rũu no rwa itimũ Kĩrĩnyaga iyo iyo aya ona mũndũ gwĩtwo mbere wa Salomon Fresh Meat araiga hande ũguo aya Karabusha ĩkũrĩ mũno wa Thika main stage wena no kauga ngati hau ũguo nĩgetha tũgĩtwarithie ndeto ĩno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire 525241 ndũkariganĩrwo nĩ kũgũra vocha yaku bũrũri ũcio au no ũcomoke na mita na nuthu rũciũ tene 525241 vocha ĩmwe no igana ĩno igwa mkarabati gwiji wa Kayole na Mahambo Man kijana msafi ona mũndũ gwĩtwo na ũmwe wa Mwangi ona mũndũ gwĩtwo Samwa Kapsita rũrwo na ngoroti hĩndĩ ya juga kana dige mũndũ gwĩtwo Kapenta Muge Sharon Penda Safari wa Karimeno ona mũndũ gwĩtwo Jerry Beba ona Wallace wa Kariuki ona Njenga wa nyina Mũkuha ũkereke tũkenie mbeũ ĩno enge MC Chapo Kagumo hai
ife igisengo ikaunga muruki ui wa ndugu nawireithie ugi wi mwaganu ndakuna kuguru ui wa ndugu injugu manene yakugaganyura makamburu ui wa ndugu girete ogwera jake mani wa Kandara manene yakugaganyura makamburu ui wa ndugu nangitirihuka ngitiihuka nakiihuri gia kuihura curu ui wa ndugu nangamwira tema ingamwira tema natema ngatheka itahiti ui wa ndugu muoka na nyukwa iwe okunyina kana ni nyukwa ui wa ndugu angioka na nyina urino imwe tugarurire ui wa ndugu na rucio tariu no mwarunyo na muhenjeko ui wa ndugu Kenga Palma wikura mwana wa Kilifi Charu mpenda safari ona shiko waka kera nazare beba Patu wa Wesh ona kohara wa muya na mudu mutozeka wa Julius Mama Ignatius ona wa Irimo Blackie ona kama wagere kura mwana wa Londiani na Kangethe Siman ako ndani yake na agagicokia ngatho nyingi muno tugithio na mbere na kunyitanira ngakuririkania maundu maria mothe obati gwika atirio no mubataire kuriganirwo tocio akwigurira vocha yaku ni undu wa muthingi muno wa Irimo Black koguo gure vocha no igana rimwe harehe 525241 mundu gwitwarwo Jawanya manager uhoro ucio no waigwa no kinjitira 6 Justin na Olivia Kefas Waithera Generator Susan Kuria ona mundu gwitwo Monica wa Sunrise Rachel Jenga Mary Hector Anthony Gathogo mere no guo turoiga editor muthie ekura mwana wa Guruva ndigeitheka muno mithamo wa ndudu kiamukira cia kuona Kimani wa Kandara SK Nwax wekura mwana wa Karatina mire wa Geshio na Paul Kuria ona mundu gwitwo Esther Casto Magika Mresh na mundu gwitwo Edward Gakira adi mundu yao gwitwo SK Road Chaga Kinyozi ekura mwana wa Mwiki Lilian wa Mwara Shakira Mwaga ona mundu gwitwo Vincent Ogutu Bushi Mwaneke ya Mutugu na mundu gwitwo Karaja na Nati Brown Gerald Maina mundu gwitwo Dogis Kisu mundu gwitwo Mbugimane kura mwana wa Kagwe na John Tesuzi Boy Magi Kirure Tezricha wa Murunga na mundu gwitwo DJ Hernandez Joel JMC cha Paul Lilian wa Mwara ayodhina mwana kura kwa Facebook waendoda Freddy KE Waithera Generator ekura mwana wa Doha Qatar o the gaiga asante sana ni thakenda Mogene mutare Inoro FM Haya weka kaende Noro Miaraho
da keda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa nĩguo kuongerera magetha na baita kũrĩ arĩmi. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki eranĩire ũteithio wa mbeũ ikinyanĩire ikĩro cia kahũa hamwe na bataraitha kũrĩ arĩmi. Oigĩte ũrĩmi wa kahũa nĩ wambĩte kuonania dalili cia kũgĩa na ũhotani thutha wa thogora ya taimwe kwandĩkithia thogora wa ciringi 150 na ciringi 170 harĩ oro kilo. Kilo moja sasa tunalipa from 110, 120, 130. Pale Embu wamefikisha mpaka 17, wanaelekea 150. Madhumuni yetu sukuma bei ya kahawa ifike hata shilingi 200 kwa kilo. And it is possible. Certified seedlings ya kusaidia mapato ya kahawa hiwe mingi. Fertilizer mnajua ilikuwa 7,000, sasa ni 2,500. Lakini wakulima wengi wa kahawa wametuambia bado hawapati the right type of fertilizer in good time for coffee. Kwaragia rimwe na wadi ya kũrĩa Kĩrĩnyaga hĩndĩ ya gũthũrimwa mwako wa thoko ya Kĩbingoti ĩrĩa oigĩte nĩ kũguna onjoria na gĩkĩro kĩnene. O ningĩ nĩeranĩire gũthondekwo gwa barabara cia ndia nĩguo kũhũthia mĩthiĩre ya mũingĩ wa gĩcigo kĩu. Na vile vile towns zetu ambazo ziko katika hii barabara zitatengenezewa barabara za ndani kwa ndani. Hata hapa Kivingoti kuna barabara kidogo kidogo imetengenezwa hapa, si ni kweli? Neema kana tema. Kwa hivyo hapa chini kuna barabara ingine nimeenda kuona ambayo inaenda ile shule yetu ya Kine Girls, na mambo kama hayo yote ni ya kusaidia ili sehemu hii yetu iweze kukua. Vile vile nimekuja hapa kuangalia hii soko yetu. Hii soko ambayo inajengwa hapa ni soko ambayo itatusaidia ili tuhakikishe kwamba wananchi wako na mahali safi pa kuuzia mali yao, wale ambao watapata nafasi pale. Kwa sababu wakati tulikuwa tunaomba kura tulisema ya kwamba wanabiashara wadogo pia hao wawe na mahali pasafi, mahali pa heshima pa kufanyia biashara. Arĩ njĩra ĩmwe ya gũthaitĩra ihumo cia maĩ nĩ harĩ bata Kenya gũthiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ na kwaga kũrĩma ndere-inĩ cia njũĩ nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ arũgamĩrĩri a University wa Mama Ngina hĩndĩ ya kũhanda mĩtĩ itegero-inĩ rĩa maĩ rĩa Rwabora wa Mũgana kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro. Na hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo mĩngũrwa 3,500 nĩyo ĩhandĩtwo nĩguo kũhĩtana na mogarũrũku ma ũcenjia wa rĩera ta ũrĩa mwandĩki witũ mwena ũrĩa wa Gatũndũ Werũ wa Mwangi aratarĩria. Itemi rĩa kũhĩtana na mogarũrũku ma ũcenjia wa rĩera na gũthaitĩra ihumo cia maĩ, University ya Mama Ngina nĩ ĩhandĩte mĩtĩ 3,500 itegero-inĩ rĩa maĩ rĩa Rwabora nĩguo gũthaitĩra itegero rĩu. Professor Zipora Ng'ang'a akiuga atĩ nĩ ũndũ makoretwo magĩka o mwaka. Mũthenya wa ũmũthĩ tũtuĩke andũ a gũtaranĩrio na arĩa mangĩ contribute kana mangĩtuĩka kuongerera mĩtĩ ĩrĩa Rais Ruto atanyĩte gũkorwo ĩhandĩtwo by 2030. University College nĩ tũrĩhandaga mĩtĩ 10,000 o mwaka. Kwa ũnyitanĩri na anyiti itemi angĩ mahandĩte mĩtĩ ya ũndũire gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩngĩ, Ndagĩtarĩ Benson Mburu akĩũria Kenya matigage kũhanda mĩthemba ĩmwe ya mĩtĩ. Korwo andũ no maririkane hĩndĩ twahandĩte cypress nyingĩ mũno nĩ guokire kamũndũndũ getagwo cypress aphid na gagĩũka gakĩũraga mĩtĩ ĩyo mũno na gũkĩhana tarĩ kũndũ gũtarĩ kwahandwo mĩtĩ. No hĩndĩ ĩrĩa wĩna mĩtĩ mĩingĩ kũrĩte handũ hamwe kũngĩgĩa na kamũndũndũ kana insect ĩkũrĩa mũtĩ aina fulani ndĩngĩhota gũtamba gũthiĩ kũrĩa ũcio ũngĩ nĩ tondũ nĩ gũkora mũtĩ gatagatĩ-inĩ ũtangĩtĩkĩria ĩtambe. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya maĩ ya Gatũndũ ugĩte itegero rĩrĩ rĩrĩa rĩrĩ na ũhoti wa gũkua milioni 800 cia maĩ nĩ rĩgũteithia aikari a matũra ma Mwangi, Kagumo-inĩ, Mũthĩga gatagatĩ-inĩ ka matũra mangĩ. Mũingĩ wa Gatũndũ nĩ mekũrio onao thĩinĩ wa mĩciĩ yao mahande mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire ĩtagũthũkia environment, ĩtekũnyua maĩ njũĩ-inĩ, na mũno magerie kũhanda mĩtĩ along the riverines nĩ ũndũ wa gũkorwo kũu nĩkuo maĩ mageragĩra magĩgoka ndemu-inĩ ta ĩno. Na rĩrĩ thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũikinyeria mwaka wa 2032, arutwo mathukuru-inĩ ma gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ makĩũrio marĩ na itemi inene rĩa gũcangĩra kũhĩtana na mogarũrũku ma rĩera. Tunawaahidi kama wanafunzi kwamba tutaendelea kusupport wananchi wetu, tutaendelea kusupport taifa kwa kupanda miti and to make environment green and green ever. We'll have the environment looking nice, kutakuwa na mambo mazuri na to reap the fruits and the benefits.
Ngiribotera Inooro FM kuma itura ria wa Muguma Gatunda ya muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi. Itha kenda iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira kuithirana wega rini tukomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Vanageria mundu muturire-ini ta mutino ona kana murimu wa hinahi one guturirikania ati gutire mundu ungihota gwithemana na maundu ngurani maria makoraga mundu muturire-ini hindi iria undu utangithemeka waumira wina undu ungihota kwigitira ni undu ungirehe ngurani nene muturire-ini waku. Ahadi ya Bima ni tabarĩra irongoreirie gukumenyithia ciĩgiĩ uria ungihota gucenjia mwerekera wa muturire waku na ugie na thayo makiria wa gata insurance yaku umuthi. Nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-ini ya Ahadi ya Bima Jumaa ino ciahanda thaa 3:30 cia ruciini. Umenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Jerry, githe ndigotomire supermarket ukagura indo. Ugutinda thimu-ini riu. Bye mam, ngorira indo tene. Tatiga kuheng'ano icio na ndumite nyumba. Githe ndwatinda thimu-ini iyo. Mam to nginya uthie thoko. Ucio ni wira wa Carrefour app. Ati Carrefour app? Ureka shopping thiini wa app magakurehera nginyagia haku murango-ini. Ndungikinjirire uguo tene. Riu Carrefour ni irakurumbuia. Carrefour supermarket riu ni nginyukeno. Wi miena ya Ruiru na Thika riu no ugure indo na ureherwo nginyagia haku murango-ini rungu rwa ndagika 60 na Carrefour Express Delivery. Carrefour supermarket, convenience at its best. Woza ndauo nacheki umetoka kuchapa biz kichinjio. Woza ndio nini? Mimi nimetoka uza ng'ombe. Udacha nikuchanue. Sipo kutembea na mkwanja hivi mzee. Sasa mkwanja ndio nini wewe? Sikiza. Sipo kutembea na pesa hivi huku Kanairo. Unang'am? Sasa wewe unaongea nini? Mimi sikuelewi. Cheki. Kopi imemuok Ndonyo Dagoreti. Sasa kumuok ndio nini? Yaani imekam. Cheki. Pale Dagoreti Road kuna building inajiita Grarig Holdings. Enda usunde baroda hapo mzee. Sasa nimekuelewa kijana. Co-op Bank na mwoka hapa Dagoreti Ndonyo, si ndio? Na mimi naweka mkwanja ndani yake. Nimekuelewa. Co-op Bank sasa ina tawi jipya Dagoreti Ndonyo. Karibuni nyote. Cooperative Bank ni nyumbani. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ihinda riri maundu maingihite uguo makwaga mbeca ni ugubatara mundu ugukunyitirira na mukoro mugikinyukithania nake na muturire waku wa mbeca ukorokiagira. Tathikiriria ciegie Eden Bridge Capital Limited aya makoromboyagia magakuhe mbeca kuma ciringi 2,000 uguthie uguo nginya ugakorwo wina mbeca. Kumenya cia Eden Bridge Capital Limited nyitanira na ithio o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inooro FM. Guinness, bia rasmi ya ligi kuu ya Uingereza, inakuletea msisimuko wa mechi na Guinness Match Day Minutes. Pata nafasi ya kushuhudia mechi za Premier League live uwanjani. Piga *227# kushiriki. Nunua ndoo ya Guinness baridi na tabiri dakika sahihi za kufunga bao. Ukipata, unaweza kujishindia tiketi ya kwenda kushuhudia Premier League live. Guinness Match Day Minutes is more than a game, it's an experience. Unywaji wa pombe kupita kiasi unadhuru afya yako. Pombe hairuhusiwi kwa chini ya miaka 18. Ndanyota uguo mwathani ngwika atia na ndiona twendi haha kumioya nyingire ngari. Engineers are looking into matters that are affecting the practice. Joke maguru karuibo kari kiwe yariria kegwire njuguna ni nyotete na hadi ona ciringi 20 peke yake. Kota igwite horo munene. Uhoro liko kamata 200 ml na mbao. Uguo ni kuga atiriri soderia ya kambuni ya Coca-Cola irendagio ciringi 25 riu rendio ciringi 20. Ai ati ciringi 20 ni ugukunda soda ya Fanta, Sprite ona kana Coca-Cola. Wacha turauga kamata 200 ml na mbao. Riu ni ngumiona kundu guothe nduri handu na hamwe ratonya nduka-ini ukamiaga. Ndukireke nyingire haha nduka-ini ino ndimigure na nigetha nguhe ici na ingi nyingi tucemanio hwaini tugicwacwa chonjo.
Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanitio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyo tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE ni othibo ya kuraga tugunyo tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kulimira mbembe cimerete necinagaria riothe. Murimi, Tinga 380 SC niguo banga wa kulimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader kumenya cia Eurochem. Tucemanio hwaini tugicua. For many, water is not guaranteed. It is a daily struggle, a silent battle against thirst, against sickness, against time. Through Shabiki.com na Jamii, we believe in doing more, giving back, uplifting lives, and bringing water where it's needed most, because no one should struggle for something so essential. Tunashukuru Shabiki.com, umetufanyia jambo lililo bora sana. Watoto wetu hawataenda tena na mitungi ya kutafuta maji. One of our biggest challenge has been access to clean and safe water. We are very happy to receive the support of Shabiki.com. Over 100,000 students across Kenya now have access to clean water. Clean water is not just a necessity, it is dignity, it is opportunity, it is life. Shabiki.com na Jamii is bridging the gap in water harvesting. Moruna, kai wina mucemanio wa marori goko gwaku na cibodana heana kimenyithia. We nawe nĩwendete mĩcemanio mũno. Ici nĩ rũri cia arĩa moĩ bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kai cikere nake, ici iratũngithania marori goko kuma ng'ongo na ng'ongo. Nĩ nyanya ya kĩrathi gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩkũheaga magetha ma matunda maingĩ, manene, ona ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ta bacterial wilt na fusarium. Tuta-inĩ no ciumia 3 nginyagia 4, ũkamĩtwara mũgũnda na thutha wa thikũ 75 ũkanjia kũgetha matunda maingĩ harĩ o mũmera. Ningĩ magetha matinyihagiria tani 30 nginya 35 harĩ ĩka. Na nyanya ya Rafano F1 nĩ ikaraga ihinda iraya ĩtegũthũka na ndĩtoragio nĩ tũtambi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe. Koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa. Oi, na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa? Wĩkinye Agrovet-inĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie kana dealer ona kana tuta-inĩ ũrie mbeũ cia Rafano F1. Nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ. Ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Inooro FM ona mburoka irete Inooro noyo eracina mũhu. Inooro FM Uraikia iga borithi nĩkĩ mwanake ayũ na nĩũĩ caima nĩũkũrĩra. Uraikia karamu hata-inĩ wa thuraku na nĩũĩ nĩũkuga magigi woi. Majara tana karande na kana gũkwarata wanuma na kayo nande na koke gakũrĩ gaku. Nemethio niĩ ndikũnyitĩra Ngai morai niĩ na ndĩmũturĩirie maru akonekanĩre.
Kega koreira na tidhuthi ndorero pao irando tene ni warumirwo ni kagunyo nariri ni ironeka hariwe na rimukaguo tondu kindu atigetwo kanwa wikaingi ajara tana karande na kana gukwarota wanuma na kayo nande na kokega kuri gaku nemethio nie ndikunyitira Ngai murai nie na ni mutureirie maru akonekanire atirire mundu gwita Macadams nyaga wa Gicobi nona riu ni watuikire mwandiko mira nikita no ti mathina wanyitirwo gicapuri gutindukai no gicakio na ndege ya mbere iria yari raini tigakunginyanie nginyokia ndiri mwega Njara tana karande na kana gukwarota wanuma na kayo nande na kokega kuri gaku nemethio nie ndikunyitira Ngai murai nie na ndi mutureirie maru akonekanire atirire kaikai wa kirigiti ati acaga kani gakunyita thimu nawe kari gani aya igakuga tendire mutoka ni kugura kayo cia winago ri mugunda kwanyue njire ithindo tunyire mutumia uria wakoigite tigakunginyanie nginyokia ndiri mwega Njara tana karande na kana gukwarota wanuma na kayo nande na kokega kuri gaku nemethio nie ndikunyitira Ngai murai nie na ndi mutureirie maru na ngeitheria Vic Wahome wa Chai Sacco na kiaga kigeithia CEO wa The Beat Drops Mwarimu Joyce wa Kariuki arega thigiriri geitheka muno muno from your hubby twakinyererwo harĩ ciwitũ urathi uria wio ni wa mana ndungiocenjia kai Ngai ari mũrũ wa nyũkwa kana your sister kai we ui aria komaga ukamwone kando iheano ihanane no itiganaine Njara tana karande na kana gukwarota wanuma na kayo nande na kokega kuri gaku nemethio nie ndikunyitira Ngai murai nie na ndi mutureirie maru akonekanire aya kuiganania kubanga rwe kubaruka igirana kuigirana Kogainya ni kurumwa nake Ngai woiye ya wayuni aranjerire riu ndonekaga kamwara Nĩgĩtua rĩa marugamaga ho othe marĩ yaku rĩu mũkagwea mbaga na kĩnĩ tũkũĩ Njara tana karande na kana gũkwarota wanuma na kayo nande na kokega kũrĩ gaku nemethio nie ndikunyitĩra Ngai murai nie na ndĩ mutureirie maru akonekanĩre wacoka ũkageithia kagiri mũno sana mũndũ gwĩtwo Vic Wahome twĩ hamwe ika mbogo-inĩ ya waka nocio waike ihiga borithi ndutige kunginya ndunginyokia we mimi hapana mzuri nani inda seya waka na tondu na tutinarekia ri rukireke tureki uria twendaga me na tugeithirie uriori wa Kimende araiga uko mambo ni goshina Kiano kadia peki dario iria mundu oyaga pini namba yake kana thimo ya ng'ombe iria mundu ahingũraga ndarie na pini kodi oitu na ngoro yake tondũ nĩndakwendire na kĩnyenda tũkĩrĩkia he pini namba ya ngoro yaku nĩ ngũhe yakwa ndarie ũhingũrage o rĩrĩa niĩ ndenda
Ndani bura inge mirongorerio kwanyu ndarie aciari aku na ndwanyu matoke acio maguciarire na makinerera mwari ndarie uria utugi nginya ngaiganira wega tondu nindakwenire na kinyenda tukirikia epini namba ya ngoro yaku ni nguhe yakwa ndarie uingurage o riria nie ndenda Kimani watirako etia yaku pini namba ya mama tuyumirani ona tukigatha kamari ndarie ndukanaithe kia karerungu ungigema tukuyoreke tunanage keri ndarie kuri gikeno tucie ikwari tondu nindakwendire na kinyenda tukirikia epini namba ya ngoro yaku ni nguhe yakwa ndarie uingurage o riria nie ndenda Kijarira maitu Nokeo riria nainuka mamiana nagia ndadie Wakeo nete mwariguo acokaga withi Tondu nindakwendire na kinyenda tukirikia epini namba ya ngoro yaku ni nguhe yakwa ndarie uingurage o riria nie ndenda Niwaigua wamso etia pini namba Mahua mathaka thiku ya mbere ya keri kuoha ungirikia kumenya Ngai ni muthuri waku wendete ndiwamithia iria orota thambara tondu nindakwendire na kinyenda tukirikia epini namba ya ngoro yaku ni nguhe yakwa ndarie uingurage o riria nie ndenda niwaigua mwaki ona karanja etiai acio matuthekagia matiendete njata itu ndarie riria kwano bururi iri China mararaga magenie magicaria cindano yu ndarie ugithecwo wanyono gataika tondu nindakwendire na kinyenda tukirikia epini namba ya ngoro yaku ni nguhe yakwa ndarie nguingurage o riria nie ndenda Tugetu ya mwaceri tumahe gitio ndarie igai nene thino nitukuona reke tumarerage ni maturerire haitu ndarie magituonia wendo ati ni riathani tondu nindakwendire na kinyenda tukirikia epini namba ya ngoro yaku ni nguhe yakwa ndarie uingurage o riria nie ndenda Atete Shama ay Epini namba na diego yakwa double 2 double 8 nakuonia wendo nawe ukande yaku gakuhingũra
kũhingũra tũikare twendanĩte yeya yeya ale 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 Yo que yo iré lleve Tuaro de iré Elite yere na ifasa A tu miene Mate y comina tato Tuaro ne doe Koina de matigi danie Y que anereire Moto age cuño ne moka Yuga ninoke Nanya que nyo año paga Etero bolivi Kae kueta nare etia Oyo mohonoki Nalero dalia tekaga Noka iwama Isio totigeria jao Neora diora hika Nora hika tokio naga Deliro nesoso Jongi si hende iga kunyo Ire baike umwe mehuko Moidera mumwe Akiuga no are ngorwe Kemi sihiro Midwege kire gandare Rugare wanyoto Kario kidongi maboli Nyedirio yiga Nenyina gasaroko Doiga nedejo Mayo kagerere anoru Maito jiraga Molio kinyaga mahora Nokinya uge mokigone wasio bani Oyo muhonoki Nalero dalia tekaga Noga iwoma Isio totigeria jao Neura diura hika Nora hika tokio naga Deliro nesoso Jongi si hede iga kunyo Oya Wakirio kina miathoko Korwa netene na ifasa ikiale na muka Witu kiarutara mwere ni ule muthulere Kavango maoe no timuraika mugeni Kaka kagisa reke tukaine muthenya Tondu ni gwatuka no tukondwe tumwo Kenya No tukanana no ire maita semanagia Mundu are kunywa ni anywe na inukire muka Uyu muhonoki Nalero tharia tekaga Noga iwoma Isio tutigire jao Niurathi urahika Norahika tukionaga Deliro nesoso Jongi si hende iga kunyo Mai mwone Yedi nakuga netuko taiga gohoro Iti siakora maende itire sia hinya Kidu kimurio getini naga ngaragu Koro no jurio na ifasa ingega kodhoni Yedi nakuga netuko taiga gohoro Iti siakora maende itire sia hinya Kidu kimurio getini naga ngaragu Koro no jurio na ifasa ingega kodhoni Uyu muhonoki Nalero tharia tekaga Nonga iwoma Isio tutigire jao Niurathi urahika Norahika tukionaga Deliro nesoso Jongi si hende iga kunyo Aya Wa muthoni
maito tiga gwĩtigĩra wa mona hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma twathutũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ noguo ngĩa na mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyumbĩte irio nĩ ngogoyo ya igwa ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo tari kũrĩa ngũnjigũ Makarani Maitwa irimo thire no tuko tamuneko mweko na rigito cia rigicanĩire ũthoni akĩrwo thiĩ na mbura yure mũrinde makinya parĩa mũkayũ kabinde mũnu mũtu gĩathĩ anjega maitwa thire taikio na kĩano tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũngĩ riko baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngatha Koronu gagarore Kenya-inĩ baba kundete igĩrĩ agambaga tanduthi mahĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama baba kĩgũtha mũthuri gũtha rĩa kĩũrago cira wa cirwo baba kĩohwo njera mĩaka 6 tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ Kamau Caston Geithĩka mũno ũrĩa kũrĩa mwena wa Naikuru na mũgeithia British mũno ona Victor Kĩng'ang'i kũrĩa ũgĩ wa rũme wa kĩgĩrĩire igeca kampeni ya ũru wa baba yekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩhakana njera baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua gĩkimango-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ho ona ndarekirwo arĩkie kĩoho kĩrĩoirwo mũgeithia cia Tito warutana kũna Kito ũmũthĩ aranjĩra kũndũ gũgwĩtwo Gĩtui na Geithĩke Grace nĩ kĩmũrakanira mũndũ gwĩtwo Mzeyang agathikũ ici nĩ ũraigua mwago mũno na rwĩmbo rũu rwake Mwangi wa Nyama Geithĩka ũrĩa Juja Bamu mũndũ gũkuithire no Ngai ũrĩ bata nake nĩ ndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managĩra rĩrĩa baba akuire kwagĩire njege cia munĩko ingĩ nĩ ngurũka njũru njũkĩ mwaria njarie ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na mburoti ciandirio kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ arĩa thũikagio tiwe gũwaga nĩ twathire okarĩma tũkagwa tũgĩethaga maitũ tondũ kuma tũtiga ndaigana narĩ kwĩhũgũra marakara manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩ arũmbũyagia wothe ũrĩa mũkayagĩra ona tũtonete maitũ tũkĩona wĩra gũtiga mwao wakoraga igima nĩ twagĩire indo maitũ ũrĩa harĩa ũrĩ ũmenye no tũragwetha Wakarani ithe wa Wachira nawe ndakwĩra kau gacomoraga andũ aingĩ kũraihu gakariũki wa kĩarũtara gatũma Viki aime bathire na nĩ hĩndĩ rĩu keki ĩrorete gũtinio
na ndakwira mundu uratonga eragwo no toyo ukuracirio muthuri weho gwitwo CPA Festus Mwabingu ucio no akoragwo ari CEO wa Chai Sacco. Twambe tumwire congratulations ni undu wa gukorwo ritwa riake ringirite kuri andu 50 aria most influential CEOs in Kenya, na tucoke tukimwire happy birthday. Can you imagine uhotanite ngeranwa tayo hindi ya birthday yaku? Wewe congratulations sir. Uhiki waku uria undigeire ni twendanire ukonjerete nguroragire ayutoe arume itung'auro mationaga ndirorie ukonjerete nguroragire ayutoe arume itung'auro mationaga ndirorie. Rũna rwa mataro mundu gwetwo Jackie kana njoke haria drawing board rĩu ningĩ ndeciria rĩngĩ yore wona ngari kineo urie karithie kana yumagarie na ndikunye yore wona ngari kineo urie karithie na yumagarie na ndikunye oenderea umutiganeirie ogwa nyendire na niĩ ndamwenda ũgũkiuga atĩa oenderea umutiganeirie ogwa nyendire na niĩ ndamwenda ũgũkiuga atĩa kayotoe arume ni hungu iria turaga saragia gacui utuko na muthenya kayotoe arume ni hungu iria turaga saragia gacui utuko na muthenya inagotunya ni kwionera kindu gia kuona githuirwo ndu reke twendane inagotunya ni kwionera kindu gia kuona githuirwo ndu reke twendane imuthekirie na kiathekia oro ciendana twahimbaniria twamumunyana imuthekirie na kiathekia oro ciendana twahimbaniria twamumunyana korwo niwe njĩra ngĩkatea no nĩ mũrimũ ingĩ nĩ ũtumumu na ndũrĩ mwarimũ korwo niwe njĩra ngĩkatea na wendo nĩ ũrimũ ingĩ nĩ ũtumumu na ndũrĩ mwarimũ ikoria wikaga riria warakara muhiki waku uria undigeire ni twendanire ikoria wikaga riria warakara muhiki waku uria undigeire ni twendanire ukonjerete nguroragire kayutoe arume itung'auro mationaga ndirorie ukonjerete nguroragire kayutoe arume itung'auro mationaga ndirorie
ndaciarĩirwo gwitũ ndĩia na nyũmba-inĩ karũthirũ mũciĩ warĩ handũ karũĩ-inĩ gatagatĩ-inĩ ka irĩma kũndũ kwarĩ na mũthanga ũtangĩrĩmĩka twaciarĩtwo tũrĩ atatũ niĩ ndarĩ wa kĩhinganda ariũ a maitũ magĩthiĩ kũrĩmia nao aciari marĩ mĩhang'o-inĩ ndatigagwo kũu mũciĩ ndeithagie tũgondu ndakinyia mĩaka mũgwanja nĩtwacokanirie ndundu na aciari na ariũ a maitũ makĩnjĩra thiĩ cukuru nĩgetha tũkĩrore kana nĩtũkeguna ndarĩkia gũthoma na mathĩna Ngai nĩ mwega nĩndonire wĩra gĩthũkũma ndĩ na kĩo nĩgetha ndeithia aciari akwa no githĩ ngoma no andoraga rĩu ndĩ thĩna-inĩ ithe mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra nĩndarĩire na rwanjora ithe wendo no ũtũme mũndũ athĩne arĩ mũnini ariganĩrwo nĩ thĩna nona na ate aciari ake nĩtwaigĩte ndũgũ na mũirĩtu nĩatũmire njũre mũciĩ na maisha ma Mombasa ona marũa nditũmaga ona kĩng'otore ndirĩ ingĩtũmĩra maitũ nĩndĩkĩtie rĩu kwĩrira anota mũriũ ũrĩa worĩte baba na maitũ nyamũkĩrai njoke moko-inĩ manyu nawe mwendwa tigwo ũhoro rĩu nĩndainũka nĩndĩkĩtie rĩu kwĩrira anota mũriũ ũrĩa worĩte baba na maitũ nyamũkĩrai njoke moko-inĩ manyu nawe mwendwa tigwo ũhoro rĩu nĩndainũka toima kũrĩa itũra rĩa Ndĩia kwa Lawrence Ndũrũ na tũringithĩria ciake njega tumĩte kũrĩa mwena wa Kĩarũtara tũhũmĩte mũno no tũtigũkĩhũmĩte mũno tũgĩkinya Kĩarũtara tũkiuma harĩa Mũkũrwe Mbogo-inĩ nĩkuo tũkwambĩrĩirie no rĩu reke tũkĩambe tũmenye naguo bũrũri-rĩ ũyũ witũ wa Kenya-rĩ ũregariũra atĩa gwata marĩa marĩ nja ya bũrũri tondũ Ng'ang'a wa Njoroge mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda
haha akinjira nyambe gutemere maria aroka gutamburukia muthia Papa Mutheru Francis ni ahurukio kanitha-ini wa St Mary Major Basilica muciini wa Vatican. Kindiki kuga thirikari ni kugacirithia urimi wa kahua bururi-ini na muingi guthingatwo uramate ihumo cia njui. Undu wa macio na mangi maingi Ng'ang'a wa Njoroge ni aroka gutamburukia thutha wa ndagika ingi 14 tu. Macio na mangi maingi ni mutugu gutamburukiria ithari hada na tugithie kurikireria twambe tucokio kuria mwena ware kirei-ini kwa mwarimu. Nyitwane mutego ndithuire guteithia na ngwigithia iguru ndiatigite thi gwikwega tutuire tuinagerwa na ithuĩ tutiganaga tutuire tutegwo tukaga gwakwariria nindagire bata ndakũra niĩ mũrata ũkarigwo tunyagwo mbũĩ ma nĩ gũciara na nĩguo wetiaga na niĩ mwendwa ndĩ mwĩthĩ no rĩ kwĩgeria mũciĩ nĩ wegeria mathĩna. Yokange makwa wambia shiri watu iguane.
yakwa ikenyera wewe na kwiruta muoyo nayo ngima ndarĩaga arategĩtuĩka mũkabu kĩũria ndarĩirwo nĩ ciao nĩngĩtirithia na wene ũgĩrwo waine mũrata erirwo atĩ no rĩarĩrwo na mũrĩmĩrwo nĩ ithe manda menyaga indo irĩ bata norĩa niĩ ndanahunyũka ndũkanararĩre mbaire na ng'aragu ya makomwe ndĩninagwo nĩ nyũngũ ĩmwe ona tũrakĩona mũndũ gwĩtwo mũgũre wa Karuirwe gũkũ kahari ũndũ ũngĩ. How are you? I'm good. Ni mwega muno. Eni. Hata mimi niko salama. Niko fiti fiti. Umetupeleka vizuri. Tutie ukane ndo wako twekirika iharo-ini. Na niwe mwe karibu muno. Asante. Wewe waigane muoka. Asante sana. Okay, mwe mwe haria hagiriire. Na ciganagira macako ni kweheranira. Thina ithu tuhande atia? Muthece. Twirigaine riria wanjiraga okire macinani. Andu ni ega ku. Kuria macinani andu ni ega. Amutambo no umwe. Muci no tugino tana. Ageithi nyingi kuma macinani na ngacia mukira. Yes. Mutumia wi hau gwetwo nyina Bethi na ari yake na ariyo twaguthikagiriria Saturday gutekire muthenya wa gweterera Jesu akiriuke Sunday niwe no thinuku thinuku riu twakihorerete haria twikeigua riu ucio ni wa Mbui ni agitutwarithia wega ndio uragia kaitu tatera kau studio kau kamundu kau etiriri wa Mbui atugethi Nari tondu mwana mwega no gugiathika ri ndio ugika uria maitu arakienda akiriguo ana uda ikinya ngeithi cio kuma mwena uria wa Kaimbaga kaunti-ini ya Nyandarua na ni matwendete na ni wanjirire ni mwari kiumia kiu ni mwari kuria Nyahururu ni twathire Nyahururu twina Jeff ona gitau uyu na gitau ni mwamuceririe matura ona kiari Nyahururu very nice na tugikora andu ega uria matwendete andu akeni niguo ni na ngisema muna takwita coach Fabish ndacemanirie nake tugikiarangia tondu ndu nake make no wira riu ni nyenda kuigua andu mararuta mawira mariku bas ndeto ciake tugucigua guku karibu sana mama asante sana kuwa na weekend nzuri you too yes Gaienda tugacemanio haha mitambo-ini atakiri undu ndio agakienda ndio kwa heri ndio Bororo ni taifuku taito ni mombi iritu ndoe ndi munini ndiũĩ ngorĩire nako gũtirĩ thogora itangĩrĩ handĩkona rĩngĩ andũ moigaga karĩ gatene no niĩ ngũiga kaba tene ũi mombi nĩ horire mathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩ micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ Rĩu akĩmenyuire ngĩkĩra baba witũ Samido Ndirĩ ndariganĩrwo rĩrĩa ndakwaragĩria ũgĩcoracoraga thĩ maitho maiyũrĩte thoni na ndarora maitho maku thĩinĩ ndonaga future
Nori utumenyaga rukiera kana rukihacika oi mobi ne warire wathukio thaka wa kimerera nikiugo fashoni ne misaga muno riria warugaga ta maitu nduri uwa kemenyu ile ogekira baba witu mofam orekia avocado lubandia mkikuye ukari moithe ni mwega na ni uyu ito marume ti mairanga ni kiarume turwamba turingaga nguo hano ta kierekia njira-ini ugituika mbeu ya kuria tu no ti ya gwikikumbi oi mobi ni warire wathukio thaka wa kimerera ni kiugo fashoni ni misaga muno riria warugaga ta maitu nduri uwa kemenyu irio ngikira baba witu no akuhenirie nduri muthako guombito nduri uwe akanagio thio rimwe ngarigwo niwe ngaririkano gicina njuiri ukahaka itumbi ndonago hana kamuraika ngamisi undu ucio muno oi mobi ne warire wathukio thaka wa kimerera ni kiugo fashoni ni misaga muno riria warugaga ta maitu nduri uwa kemenyu ile ogekira baba witu kori witu wenu muonete tumaga na pare amesiria ya kumarware mikinya nyataro anarika kuona reke urire gitoki na goria wamenyeretie unijo ino jage gukuna mune waturutirie oi mobi ne warire kunyo naka wa kemerera ne kiugo fashoni ne misaga muno riria waru kagata maito nduri uwa kemenyu ile ngekira babaita. Oh yes, nero rwega rwa mundu gwitwo Samido rwimbo rwa Samido mobe niratukinyiria wega cihandite thaa 10 cia hwaini ndirona ni hetukite na ndagika imwe tobe tuthomerwo mohoro ni mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge tugicokereria tuko tukigira thiini wa iratu cia kwanduka kwambiriria riu nginya cihande thaa 2 cia utuku na ni mugure wa Karuiro the Super Lady Brene twabe twamukire mohoro ma thaa 10 nirikitie kuihanda Inoro FM ona muroka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Inoro hwaine Muthia Fafa Mutheru Francis ni ahurukirio kanitha-ini wa St Mary Major Basilica mucini wa Vatican. Professor Kindiki kuga thirikari ni kugacirithia urimi wa kahua guku bururi-ini na mwingi guthingatwo uramate ihumo cia njui. The decision to take the name Francis immediately appeared to indicate the pastoral plan and style on which he wanted to base his pontificate. Zitatengenezewa barabara za ndani kwa ndani. Hata hapa Kivingoti kuna barabara kidogo kidogo imetengenezwa hapa. Nigukire kamdudu getagwo Cyprus Aphid na gagĩũkaga kĩũraga mĩtĩ ĩyo mũno na gũkĩhana tarĩ kũndũ gũtarĩ kwahandwo mĩtĩ. Thaa 10 cia hwaini amukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro goko nigwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya ni mutukuhaririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge.
muthia baba mutheru Francis ni ahurukirio kanitha-ini wa St Mary Major Basilica muciĩ-inĩ wa Vatican arĩ nĩ nduko ithathatu kuma rĩrĩa akuire na mitha igongona rĩa mathiko make ĩtabanĩirio kĩwanja-inĩ gĩa St Peter's Square ĩgĩkinywo nĩ makiri ma mũingĩ hamwe na atongoria a thirikari cia mabũrũri matiganĩte. Cardinal Giovanni Battista no atongoririe mitha ĩyo agĩtarĩria Francis ta mũndũ ũronanirie wĩnyihia mũnene mĩaka-inĩ 13 ya ũtungata wake ta Pope. O ningĩ nĩorĩtie etĩkia kanitha wa Gatoliki kũrũmĩrĩra nginyo cia Pope Francis na oho kũhoera ikereka rĩa gũthura Pope mwerũ ũrĩa ũkũmatongoria. The decision to take the name Francis immediately appeared to indicate the pastoral plan and style on which he wanted to base his pontificate, seeking inspiration from the spirit of St. Francis of Assisi. He maintained this temperament and form of pastoral leadership, and through his resolute personality immediately made his mark on the governance of the church. He gave of himself by comforting and encouraging us with a message capable of reaching people's hearts in a direct and immediate way. His charisma of welcome and listening combined with a manner of behavior in keeping with na mutongoria wa bũrũri William Ruto aima umwe wa atongoria thirikari cia mabũrũri ngũrani arĩa megwĩkinyĩtie mathiko-inĩ ma Pope Francis President kinyirie mũciĩ-inĩ wa Vatican mathaa-inĩ ma rũcinĩ kuma bũrũri-inĩ wa China kũrĩa arakoretwo icera rĩa kĩwĩra na kwamũkĩrwo nĩ speaker wa bunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula ũrĩa ũrakinyire mũciĩ-inĩ wa Vatican mũthenya wa ira. Atongoria angĩ arĩa megũthiĩte kũgĩra Pope ũhoro nĩ President wa America Donald J. Trump, President wa Ukraine Volodymyr Zelensky gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ. Shesheni hakuhe nawe. Tukiuma mũciĩ-inĩ wa Vatican tũhũndũke gũkũ bũrũri-inĩ tũthiĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa thirikari nĩĩranĩire kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa nĩguo kuongerera magetha na baita kũrĩ arĩmi. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki eranĩire ũteithio wa mbeũ ikinyanĩire ikĩro cia kahũa hamwe na bataraitha ya raithi kũrĩ arĩmi. Oigĩte ũrĩmi wa kahũa nĩwambĩtie kuonania dalili cia kũgĩa na ũhotani thutha wa Society imwe kwandĩkithia thogora wa ciringi 100 harĩ oro kilo gũthiĩ na igũrũ. Kilo moja sasa tunalipa from 110, 120, 130, pale Embu wamefikisha mpaka 17, wanaelekea 150. Madhumuni yetu sukuma bei ya kahawa ifike hata shilingi 200 kwa kilo. And it is possible. Certified seedlings ya kusaidia mapato ya kahawa hiwe mingi. Fertilizer mnajua ilikuwa 7,000, sasa ni 2,500, lakini wakulima wengi wa kahawa wametuambia bado hawapati the right type of fertilizer in good time for coffee. Ekoragia rĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ndia kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga hĩndĩ ya gũthũrima mwako wa thoko ya Kĩbingoti ĩrĩa oigĩte nĩ kũguna onjoria mwena ũcio na gĩkĩro kĩnene. O ningĩ nĩorĩtie mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ wĩtheme ũteti wa nyamũkano akiuga ndũrĩ ũguni ũrehaga ũtiga gũcũngĩrĩria hathara na ũthũkangia wa indo. Mimi juzi nimeona tumekorogana kidogo hapa and I got very worried. Wakati niliona hapa Central for the first time ati kuna wananchi wanachoma mali ya wengine, ati kwa sababu kuna siasa hapo, watu wanachukua kibiriti na petroli, unaenda unachoma duka ya mtu ambaye labda ameomba loan, ameajiri watoto wetu 5 pale, unachoma ati kwa sababu umekosana na mtu fulani. Mambo ya siasa, hiyo siasa haisaidii. Hata tukiwa na shida ama tukiwa tumekosewa na viongozi, tutafute njia ya kuleta malalamiko yetu, kwa sababu wakati unachoma biashara ya mtu, huyo ni jirani yako. Wale vijana ama wasichana wameandikwa hapo ni vijana wetu, ni watoto wetu.
We must have a culture of work and respect for private property. Ngwatanĩro ya mandagĩtarĩ bũrũri-inĩ KMPDU nĩ ĩtũgĩrĩtie mwerekero wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Bare Duale wa kũmba kamĩtĩ ya andũ 13 gũthuthuria thũgũrĩ ya wendia wa ciĩga ĩrĩa ĩrakuruhanio na thibitarĩ wa Medihill. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya ndagĩtarĩ David Jatela o ningĩ nĩorĩtie ministry gũthuthuria namba nene ya mandagĩtarĩ na makĩria kuma bũrũri-inĩ wa India arĩa maratungata thibitarĩ-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Moigĩte kwa ihinda rĩa miaka 10 thirikari nĩ yandĩkĩte mandagĩtarĩ 1,300 kuma nja wa bũrũri. Oro rĩrĩ kũrĩ na mandagĩtarĩ makĩria ma 4,000 a gũkũ bũrũri-inĩ arĩa matarĩ mandĩkwo mawĩra. Ndagĩtarĩ Atela na maabitha angĩ ngwatanĩro ĩyo maheanire ndũmĩrĩri ĩno makĩaria na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi. We have seen in the media and recent reports of the matter of organ trafficking and the matter of foreign doctors. As a union, we went into investigation to see to it what is the problem or what is happening or what is not happening or to where is the problem. And we come to realize that in the last 10 years, the country has employed more than 1,300 foreign doctors. We have no problem of employing foreign doctors, but we have a problem of employing foreign doctors in exploitative terms. We've learned that these private hospitals and these mission hospitals have perfected the art of casualization, the art of importing the foreign doctors into the hospitals, confiscating their passports, and then employing them in very deplorable and vulnerable situations. Ngwatanĩro ya mathukuru ma gũthomithia ma engineer ahonge itiganĩte nĩ morotete thirikari ya Nairobi nĩ kwaga kũmakuruhania harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ya abitha mũnene wa ngwatanĩro ĩyo Shama Kiteme. Oigĩte matikoretwo magĩkuruhanio harĩ kũhĩtũkia wagĩrĩru wa mĩako ĩrĩa ĩratabanio nĩ thirikari ya Governor Johnson Sakaja. Moigĩte nĩ ikinya rĩcangĩire mĩako mĩingĩ ya kaunti ĩrĩa nĩ hamwe na barabara, manyũmba hamwe na ĩnji gũkorwo ĩrĩ ya ikĩro ciathe marutĩte ndũmĩrĩri ĩno marĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Engineers are looking into matters that are affecting the practice of engineering in Kenya. A number of resolutions have been made. The concern for engineers is that from January 2023, they have raised concern about the compensation for engineers being unfair comparative to other professionals. Shesheni hakuhe nawe. Ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ka andĩki a mohoro, maobitha thirikari na ciama citarĩ cia gĩthirikari nĩ ũgwetetwo gũkorwo ũrĩ wa bata harĩ gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ mĩrĩre mĩega nĩ itemi rĩa kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mũingĩ kũrĩa irio citarĩ njagĩrĩru. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrutĩtwo nĩ anyiti itemi matiganĩte kũrĩa mwena wa Naivasha arĩa makoretwo kĩgomano-inĩ na andĩki a mohoro gũthũrima njĩra cia gũkinyĩria mũingĩ mathomo megiĩ mĩrĩre mĩega ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Ngure aratarĩria. Afitha mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nyandarua Philip Wambua augĩte nĩguo gũkinyĩria mũingĩ ũhoro wĩgiĩ wagĩrĩru wa irio iria mabatie kũrĩa o hamwe na mĩigĩre yacio andĩki a mohoro nĩ manyitaga itemi inene, akĩongerera atĩ ta rũhonge rwa gĩthomo nĩ makoretwo magĩthungũka mathukuru-inĩ na muoroto wa kũmenyithia arũgamĩrĩri a mathukuru ũrĩa mabatie gwĩka nĩguo gũtigĩrĩra irio cia arutwo nĩ njagĩrĩru mbere ona thutha wa gũcigũra. Kile chakula watoto wanakula ni chakula safi, chakula ambao kiko na the expected quality. Tumewaambia wawe na committees ile ina inspect chakula ambao kinakuja, wanaangalia kama hiyo chakula ni nzuri, kama ni mahindi na chakula chochote ambao kinakuja wanaangalia before iwekwe kwa store. Na kwa store pia tunaangalia wakati tunazunguka mashule, tunaangalia kama wameweka pallets. Ruhonge rwĩgiĩ mĩrĩre mĩega kaunti-inĩ ya Nyandarua rukoretwo rũrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũheana motaro megiĩ mĩrĩre mĩega kũrĩ mũingĩ. Mũrũgamĩrĩri wa ruhonge rũu Paul Mĩgue akiuga nĩ kũgĩte na ũgarũrũku mũnene matũũra-inĩ, hasa kwa walimu wakuu na viongozi wengine wa mashule. Ni muhimu ya kwamba wanunue chakula kutoka kwa wale wauzaji ama wanabiashara ambao wanajulikana wanafanya kazi mzuri. Kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri na ciama citarĩ cia gĩthirikari,
Gikundi kia andiki a mohoro kuma kaunti ya Nakuru, Nyandarua na Nairobi makoretwo makiamukira mathomo megie njira cia kwandika na kumemerekia ciegie urimi uria rina mirire miega thutha wa kaunti icio gukũrana ota imwe cia iria cigomeirwo ni thina wa andu kwaga umenyo wegie mirire miega. Msiwe kila wakati tutakuwa tukiungana na wanahabari kupigana tu. Ni vizuri pia tukuje pamoja tuweze kuchukua information ambayo inasaidia wananchi wetu ndio tuweze kupata ile inaitwa social economic development. As we know, media is the fourth estate, and therefore it is very important for them to have these facts right, because they are the ones responsible for bringing this information to the common mwananchi up to the household level. So we want to make sure that when it comes to nutrition and health, our communities that are set to benefit from this project are also able to know what exactly they need to do, and this can only be achieved through factual reporting by the media. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Toigere Kiambu kuria ari njira imwe ya guthaitira ihumo cia mai hari bata Kenya guthie na mbere kuhanda miti na kwaga kurima ndere-ini cia njũĩ nĩrĩte na rĩkĩtio nĩ arũgamĩrĩri a University wa Mama Ngina hĩndĩ ya mĩhang'o ya kuhanda miti itegero-inĩ rĩa mai rĩa Rwabora wa Mũgamako rĩa Gatũndũ ya mũhuro. Na hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo mĩngũrũ wa 3,500 nĩyo ĩhandĩtwo nĩguo kũhĩtana na mogarũrũku marĩa marokanio na ũcenjia wa rĩera torĩa mwandĩki witũ Erwa Mwangi aratarĩria. Itemi rĩrĩa kũhĩtana na mogarũrũku ma ũcenjia wa rĩera na gũthaitĩra ihumo cia maĩ, University ya Mama Ngina nĩ ĩhandĩte mĩtĩ 3,500 itegero-inĩ rĩa maĩ rĩa Rwabora nĩguo gũthaitĩra itegero rĩu. Professor Zipora Ng'ang'a akiuga atĩ nĩ ũndũ makoretwo magĩka o mwaka. Mũthenya wa ũmũthĩ tũtuĩke andũ a gũtaranĩrio na arĩa mangĩ contribute kana mangĩtuĩka kuongerera mĩtĩ ĩrĩa Rais Ruto atanyĩte gũkorwo ĩhandĩtwo by 2030. University College nĩtũrĩhandaga mĩtĩ 10,000 o mwaka. Kwa ũnyitanĩri na anyitithania angĩ mahandĩte mĩtĩ ya ũndũire gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩngĩ. Ndagĩtarĩ Benson Mburu akĩũria Akenya matigage kũhanda mĩthemba ĩmwe ya mĩtĩ. Korwo andũ no maririkane hĩndĩ twahandĩte cypress nyingĩ mũno nĩguokire kamũndũndũ getagwo cypress aphid na gagĩũka gakĩũraga mĩtĩ ĩyo mũno na gũkĩhana tarĩ kũndũ gũtarĩ kwahandwo mĩtĩ. No hĩndĩ ĩrĩa wĩna mĩtĩ mĩingĩ ĩkũrĩte handũ hamwe kũngĩgĩa na kamũndũndũ kana insect ĩkũrĩa mũtĩ aina fulani ndĩngĩhota gũtamba gũthiĩ kũrĩa ũcio ũngĩ nĩ tondũ nĩ gũkora mũtĩ gatagatĩ-inĩ ũtangĩtĩkĩria ĩtambe. Rũgamĩrĩri wa kambuni ya maĩ ya Gatũndũ ugĩte itegero rĩrĩ rĩrĩa rĩrĩ na ũhoti wa gũkua milioni 800 cia maĩ nĩ rĩgũteithia aikari a matũũra ma Mwangi, Kagumo-inĩ, Mũthĩga gatagatĩ-inĩ ka matũũra mangĩ. Mũingĩ wa Gatũndũ nĩ mekũrio onao thĩinĩ wa mĩciĩ yao mahande mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire ĩtagũthũkia environment, ĩtekũnyua maĩ njũĩ-inĩ, na mũno magerie kũhanda mĩtĩ along the riverines nĩ ũndũ wa gũkorwo kũu nĩkuo maĩ mageragĩra magĩgoka ndemu-inĩ ta ĩno. Na rĩrĩ thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũgĩkinyeria mwaka wa 2032, arutwo mathukuru-inĩ ma gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ makĩũrio marĩ na itemi inene rĩa gũcangĩra kũhĩtana na mogarũrũku ma rĩera. Tunawaahidi kama wanafunzi kwamba tutaendelea kusupport wananchi wetu, tutaendelea kusupport taifa kwa kupanda miti and to make environment green and green ever. We'll have the environment looking nice, kutakuwa na mambo mazuri na to reap the fruits and the benefits. Ngiribotera Inoro FM kuma itũũra rĩa wa Mũguma Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Riboti nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithĩranĩte nĩ ngũhũndũka wona ciahanda thaa 11 na matemo. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Oh yes, ne thai kumi
na inyanya kana ikumi na ndagika ikumi na mugwanja mucini wa Utugi no tana na riu tuigira nigetha tukorwo tugikianduka kwambiriria riu nginya ciriki handa thaa igiri. Karibuni sana hari hothe mugikorwo mukire guku bururi-ini na nja wa bururi no mbere ndaya twambe tukirathimwo ni rwimbo mundu gwitwo Joy wa Macharia Tijaba. Yes, metabo da kwira nego ikarania na ithurio tugukienda no mbere ndaya akamwire tugicokereirie mama maria turaiko tukimurika muthenya wa umuthi thini wa tabarira ya kwanduka tukorona mundu ugwitwo Uncle Sam niwe mundu ugwitwo Samuel Bogwa tukorona nake tukinyitanira nake mathaa ini macio mangi magiukite nigetha tukorwo tugitwarithia oro wega na ni ndirona ni murikite gukorwo mukiambia gukiingira Panwell wa Karatina University ni ndirakuona na mundu ugwitwo yes mundu gwitwo ndirona mundu ranjira ni aratithikiriria na njira nene mzee Mwangi Njogo kuma kuria mwena wa county ya Nyeri. Kogwo tukorwo tukinyitanira na mundu gwitwo Joy nigetha tukorwo tugithie na mbere vizuri sana. Yes Shiro.
irengo etaoende ke kweli kagereria mwana kendo kanige taraka kwa mona gakae wangorokie kidendo irenduere kama hona ndimenye njugi atena nieti jambanda kona na maito Nyitereire na duda konyiteke siende Ike novio ninge mushiria na oge Denge ona ome dhambie no irenunga Njugi atena nieti njambanda kona na maito Nyitereire na duda konyiteke siende no vio ninge mushiria na oge Denge ona ome dhambie no irenunga Inoro mogene motare Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Kuondoka na mathako mothe Kuondoka na mugure wa Karuiru. No wende gutwara biashara yaku gikiro kiu kingi, no wende kwandandura biashara yo yaku, tathikiriria cia Toyota Hilux kuma Sifao Mobility. Riu mari na ofa ya mwanya kuria huri yothe ya biashara kana andu mangenda kugura Toyota Hilux ni undu wa matumiro mao ma o muthenya. Kumenya ciegie Toyota Hilux kuma Sifao Mobility, nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Mwago wa hutia modo riu ni cokereirie na murumo munene imomothi yaku riu ni njagirithie na mucamo mweru na mwega guku kwa Inoro FM tabarĩra-inĩ ya hutia modo ukireherwo na muthekania njorua na muhunjia Pastor Paul Kuria na mumemerekia wegatu wa karende wa ndeithi ni muthenya wa Jumamothi thaa 4 cia ũtukũ kinya thaa 6 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ hutia modo ceceni hakuhĩ nawe. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihugo. Ceceni ya ũndũire witũ. Yes, karibu sana kuhereria nigetha riu tuko tugikianduka kwambiriria riu waigua rugambi ni rucio tuko tugithie wega tugiterefana moja kwa moja. Karibu sana rito riakwa ni mugure wa Karuiru the super lady. Oh yes, na doka de wothe nigetha tuko tukirika iharo-ine citu tumenye uria ciana ciatumia cirakigarika. Yes, guku bururi-ine icagi-ine citu nja wa bururi na nginya kuri itaro-ine cia ruraya. Yes, andu amegwitwo Liverpool aturona mareterera gukorwo makihura point imwe muthenya wa rucio nigetha makorwo magitugwo ta njorua sherigi ya kura kirigi ya Ngeretha EPL. Yes, marafatara oro point imwe muthenya wa rucio magithaka na andu megwitwo Tottenham Hotspur. Yes, muthuri gwitwo Anslot akorwo akikira muhuko kana agikira modo gikombe giake gia kiambere eta coach wa timu ino ya Liverpool. Yes, na goko gwito icagi-ine timu ya Kavati Youth. Yes, aya negothia kure Murang'a South kana county ya Murang'a ya muhuro. Aya nao marathaka ngucanio yao kahinda-ini gaka na Kibera Soka. Yes, na itanya riao nao ni gukorwo makihabio ngathi nigetha makorwo makiingira thiini wa ligi ya National Super League. Yes, akimera agiki kigiukite Kavati mega shobreka division 1 mwena wa zone A na makire rugurwa mundu gwitwo coach Joel Mwangi kana Mungai. Yes, na fan sugu manajira mekuria mwena wa Jamhuri Sports Club akora gucenio yao iragithie na mbere macio ni mamwe mambara tuko tukimurika ona nige tuko tukimurika thiini wa timu ya Marafiki. Aya nao mekuria mwena wa county ya Nyeri Ruare na magakorwo magithaka na andu megwitwo FC Dynamo muthenya wa rucio. Oro ndo mwe tuko tukihutia cia timu ya bururi ya Junior Starlet aya marari kura bururi-ini wa Cameroon muthenya wa ira na ni mari korwo magikio nja
no ririkane ino ni timu by the way ya mbere ya gutwara bururi thini wa mbitika cia World Cup no ni marakiremirwo gukorwo makigata tigiti ucio rita ringi iri ya keri tondu maraikirio jana wingi wa bao ni marahurwo na bao 3-1 hwai no kiririkane mekiharuni kia Nyayo Sunday thiru tariki 20 makorirwo makiringwo ni Cameroon na bao 1 gwa gibugo. Yes, airetwo ya mundu gwitwo Mildred Chete marabatara gukorwo magifunga bao makiria ma 3 gwa gibugo nigetha makorwo magikira tigiti wa guthie Morocco Rabat mbitikaini cia World Cup cia Nyarari cirungu rwa miaka 17. Uhoro ucio ndunakorwo gikihinga ni amu matanya mao ni maratwikire ma kuringa ihiga hwai no ucio tigwo mwisho wao. Yes, ru karibuni tokorwo tugikianduka haria hothe ukire guku bururi-ini na nja wa bururi. Njira yangu mugure wa Karuiro the Super Lady kuma kura county-ini ya Nyandarua. Tukita nigetha tukorwo tukinyitanira vizuri sana ana tukorwo tukimurika nginya uria mbitika cia icagi-ini cigukorwo cigithakwo weekend ino na maundu magi magitiganite magabira ka maguru. Mary Hector na kuona sana andu a Arsenal ni ndiramuona muno mwena toko nyinge especially thutha wa kuhura andu megwote Real Madrid ejaba cia La Liga. Yes, rumugite gikombe kia matu manene kana UEFA Champions League atiri undu tangaja ati ni nyumura kuwa kimera giki. Mashabiki ya Arsenal matongeretwo ni my boss mundu gwitwo Jeff Kuria marauga niyo mararia kimera giki kia ligi nene ya kuria mwena wa UEFA Champions League. Kerega kiumia giukite magitungana na timu ya PSG jorua cia Faraja makaruta thini makiria mabao 4 mayau. Na matigenda ukorwo matigenda uigwo makorwo makigwa kindu ta kiu tondu ni meteketie ati niyo marakua ikombe kiu thine wa kimera giki ligi-ini ya IPL. Matanya mao ni mathirerekeru tondu ni magiteire mwanya ciumia thiangu. Leo magitigwo na makiria ma point 12 ni kirabu kia Liverpool aria mari gacobire karigio ya kuria mwena wa Ngeretha EPL. Yes, na ndona mundu gwitwo Uncle Sam ameingia ndani ya mtambo. Habari gani? Mzuri sana. Karibu sana. Thank you muno. Pole ndasero kidogo. Atiri haro. Ni jamu ya town. Ya town. Nikanyitana. Noti muno. Gatinyitanite ukiroria Machakos kunyitanite. Machakos ni kunyitanu. Eni timu ya Murang'a Seal ni kwiguthakagira. Maguthakaga na timu ya Posta Rangers ni tuko gikwira uria gwaikara. Utina ikara wega ona hanini. Twire. Ndigikuita mbite kuithia mwithikiriria wa Inoro FM. Yes. Nyambe ndumugeithie ni ndimwira njitagwo Mbugu wa Ng'ang'a. Makanania makajita Uncle Sam. Na God shabiki wa Manchester United na twaikinya bururi-ini wa Kenya ngagi support timu ya Murang'a Seal. Murang'a Seal gwathi atia? Kule mwena wa Kenyatta Stadium niko Machakos timu ya Murang'a Seal ni yako ikihurwo bao 3-2 ni timu ya Posta Rangers. Posta Rangers maigiririe mufira bao ya mbere maigiririe dakika ya mbere. Ona tutiwikarite thi magitufunga then twakiingiria bao ya mbere aigirio ni Joe Ithira twacoka tuigiririo ni Owen bao ya keri dakika 8 referee akimanengera penalty mufira oka bao 2-2 nayo dakika 90 plus twakiingirio bao ya mwisho na thaa ici turakiaria twi number 17 out of 18 tutire handu hega no tuguthi na mbere na kuyumia na guge support timu ino tondu ti kwega mwarugamira namba 18 namba 17 hari timu 18 hari timu 18 koguo ligi ingithira thaa ici ni tuikuruka kure mwena wa NSL no tugana na Kabati mufira wone warikia guthirwo naguo uma kuria mwena wa Karen wathira bao ndunaingirani wathira noti kwa noti so ni mamatha point imwe koguo matigitie mufira ungi umwe na ni njui mufira ucio no mende muno magakorwo kuria mwena wa Mukerejo Primary School kuria mwena wa
Muranga nigetha magiko kindu gitagwo promotion magitongorio ni Mukurino ti Joeli mararuta wira mwega muno na timu yo ni ndirakena muno especially ni undu andu aria marame support tondu ungirora timu ino ni timu no ndimite ni timu ya andu othe especially community especially andu akuria Kabati ni mageretie kurugama na timu ino muno tondu reke ngwire mugure andu aria moi maundu ma mubira kumanage timu na gukorwo mugithie mibira ti undu muhuthu muno ni ndironire timu ya Nzoia Sugar ni harambe marekaga nigetha mahote guthie kuria mona Mombasa guthaka na timu ya Mombasa Stars koguo kona kumanage team na gukorwo ukihona fixtures ti undu muhuthu muno nginya ni undu ukaga na wa goro muno makeria ni undu wa goro muno we ni njui ni figures icio na ni njui Kabati ni mauko magithaka NSL kiria ndia hope ni Muranga Seal de guikuruka tondu ndiui Muranga Seal magithaka na Kabati tuguthie mwena uriku ni tugutukanirwo muno tumashabikia kuma mwena wa gicigo gatagatĩ ka bururi tondu othe ni aitu watara riu gukorwo na andu megwitwo magikorwo ni mekurerigitwo tukorwo tuna andu megwitwo Muranga Seal tukorwo na 3K kuma kure kaunti-ini ya Embu tukorwo na Fortune Sacco kuma kure mwena wa kaunti ya Kirinyaga na riu tukorwo na andu megwitwo Kabati icio ni timu inya cia Mulimani icio ni ndabe 3 orokemera tugakorwo na mwago wa kuenjoy sana reke tuonera guguikara asante sana thank you very much na karibu anigetha tukorwo tugiturana na andu aya kwambiriria riu nginya ugo tuthiite uguo wega anigetha tutigirire ni maikara makimenyaga uria maundu magiikarite thiini cia mathako matiganite nyambe ndi matambure nigetha makiigwe magiikarite proper guku mitambo-ini nigetha tukimone ni magikinyite guku tondu menda guikara magikiririkanagia twi hamwe nigetha makaigwa wega mundu gwitwo Pat wa Wesh kuma kaunti-ini ya Nyeri karibu sana ni ndirakuona kuhora wa moya ready for the big show asante sana kuma kura mwena wa Javini kaunti-ini ya Nyandarua Johnny Gumiki amatherini ndirakuona sana na mundu gwitwo Jessica Wairimo karibu sana mundu gwitwo Dongo wa Nyambura original tuned Freddy K kuma kura kaunti-ini ya Nyandarua mwena wa flyover karibuni sana na ni ukimenyithia uria maundu magikarite thini wa kaunti iyo makire thini wa ligi cia FKF na sub county mwena ucio wa county ya Nyandarua Peter Karoko kuma gwa Shati Naikuru andendera kuona karibu sana MC Zani Matata urauga we locked from Matata General Traders Kiriaini ni thegio muno na karibuni nigetha tukorwo tugithie na mbere wega Kevin the Don ndakuona sana na Johnny Murani ndakuona karibu sana nigetha tuthie na mbere na gukianduka no githie na mbere na ukimenyithia nginya kuhura hari ha 22989 nigetha tukimenya icagi-ini cianyu gugiikarite atia na maundu maragithie na mbere ata tugicokereria tukorwo tukimurika riu ciegie uhoro wa ngucanio kana muthenya wa rucio mundu gwitwo Uncle Sam akwina London Marathon na Kipchoge Eliud ni rucio thaa 5 cia rucini na ihenya riu ria London Marathon tuko tukerireria in details tondu riguciriirie atengeri aingi nguthi matongoretio ni the greatest of all time the goat Eliud Kipchoge mwenyewe ungirora ihenya-ini riu bado hena defending champion wa Olympics mundu uria aratengerire ihenya ria marathon fastest time 2024 ario hau na hena Kiplimo kuma kuria bururi-ini wa Uganda ario hau na nginya mwena wa atumia aria manatengera ihenya ria marathon maita fastest 3 times me hau koguo tuko tukidiscuss maundu macio mangi maingi kuringana uria mathaa mako magitutwarithia nigetha tukione atiriri mundu gwitwo Kipchoge ri mwaka uria ungiri mahenya-ini ma kuria Olympics ndakorirwo akihota kurikiriria ni aremereirwo kurikiriria wega na andu makiona gugikorwo na mendekithia maingi muno social media ni twendete kuruta muno mawoni andu makimwiraga riu ni hinda riaga ria kuritaya andu ri acokete na mayu andu ni makenagirira handu hena uru andu amwe na hena aria makenagirira hindi ya mundu ta Kipchoge areka wega ndungira Kipchoge aritae na akinya airport auma kuria ugo bururi-ini wa Faraja ugire atiriri mutikanjire ritae nie ni njui na ni ndireigua ni ndigitie bado ni ndigitie koguo ri rucio cihanda thaa 5 nigo expect Kipchoge ni akorwo agitongoria bururi wa Kenya kuria mwena wa London no menya cindite ihenya rire maita mana ni undu wa macio na mangi maingi ri reke tuke tumathathaurire twacokeria tuma kuria mwena wa matuka-ini
Maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na makũguoyohia, no rĩu ndũkamake rĩngĩ, amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV, agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Murimi riu urimi ni ugacirite makiria ni tondu o thuthuria kuma kwa Botakem aria maguthondekeire dawa cia kurwa na mirimu, tutambi, turugi, oro ndomwe na igunyu na ngunga iria igiragia mimera yaku eke wega. Ni wiguite cia Amito 5.7 WDG, ni wiguite cia Arena, Fixa Top, ni wiguite ginya cia Azato. Ndukireke tuthome cia Botakem o rucini tukihagaria. Riu mugunda niguo nimire nacio mbembe ngahanda, riu rora ni ciatuika cia yeru gukuria thangari. we nduhorere Amirani ri ni makurumbuitie na njira njega wenda kunina ria na ngothe na tunyamu tuothe mugunda-ini waku wa mbembe, magakurehera Maize Succeed 280 OD. Iyo ni iriku? Ino ni dawa ya kuhukia kaimana ria riothe mugunda-ini waku wa mbembe, na tondu ingĩhinyia ici ciothe haha ri ni turokanire o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kuna storm ya free bets imefika. Pata Aviator Rain inanyesha na 150,000 bob daily in free bets from 1 p.m. hadi 11 p.m. Cheza Aviator. Ingia kwa charts, click claim haraka na unyakue free bet yako haraka upesi. Pata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Yes, tucokererie nigetha tukorwo tugikimurika maundu maiganona akamwira cihandite thaa 11 hwaini uyu na maundu makorwo makiri mega sana. Ndiona mundu gwitwo Fansugu ndakire kuria mwana wa Gabati. Fansugu akoro technical director. Ajira Sunday niguo marandikithia history makoma magithaka na timu ya Zetech Titans kuria mwana wa Mukerejo Primary School. Na gwicira ru muthenya wa Sunday no ginya ndu makorwo makiingira kiharu-ini kia Mukerejo. Turatanyita guthie ngucanio yao ya muthia magithaka na Dandora of which by that time maragirwo koma already masirite promotion ya kura National Super League. Na riu maundu makorwo makiagirira sana. Turari horo wa mundu gwitwo Eliud Kipchoge aracokereria hindi ya Olympics mwaka muthiru kuria mucini wa Paris bururi-ini wa Faraja. Ndakorirwo akihota kurikia marathon yake ya Olympics. Ni aremereirwo na tukiaria muno social media angiona ginya macambeki makiuga riu the goat itikira tukuritaya. No riu uge wake muthenya wa iyo akiaria na andiki a mohoro kuria bururi-ini mwena wa London Ngeretha arauga ni gucokereria na mayu na hekada ciekuria mwena wa Uganda kina Jacob Kiplimo no wa Uganda. Ihenya riu ri hena Kipchoge niwe cindite otoria tukugite cindite maita mana. Hena defending champion etagwo Alexander Mutiso niwe wacindite mwaka muhetuku. Hena mutengeri otoria ngukwirite no tengere watengere mwaka wa 2024 niwe wakorirwo ukihenyuka na thibindi ria nini muno etagwo Sebastian Sawe no mu Kenya na hena riu ri wacindia Olympics mundu gwitwa Mutiso Alexander Mutiso ni wa accident kiria 2020 Olympics yathire kule mano Ethiopia na Tola ni henya ri Eliud Kipchoge akorirwo kiremererwo na ni kiria nyendeire Kipchoge ndahuaga ngoro hindi iria mutengeri wa Kenya gwitwo Kevin Kiptum ahurukire Kipchoge ni ingireirwo muno na andu makirehe ndeto njuru ginya handu Kipchoge akiari uguo ukona mundu ucio ni murituhere ngoro ni undu wa ciugo iria andu maramwira na akiremirwo kuga ni acokire kwandika horo wa aca
ginya kuga nĩ aremirwo huko dol na family ya nĩ aremirwo ni gukirirwo ni social media ithuĩ a Kenya tu celebrateaga andũ aitũ hĩndĩ ya mareka wega na hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ thĩ tukamarekereria kana hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ thĩ tukamakinyangĩrĩria o rĩrĩa tũkũruta mũtwe karinga mũtwe no rũciũ nĩ expect Kipchoge nĩ akoretwo akĩharĩria wega mũno na nĩ ndĩrona kũrĩa London no maramũtambũra kũrĩa billboard nĩ nyingĩ mũno marauga the goat is back the king is back mũthamaki wa marathon nĩoka na hĩndĩ gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ nĩtũnganĩte na billboard ona ĩmwe ya mũndũ gwĩtwo ithuĩ Kenya rĩ twĩkaga atĩrĩrĩ no ũrĩa ĩganagwo ya iria yakua ngai literally ũguo nĩguo tarau ũngĩrora ihenya rĩrĩ rĩa London Marathon record inyitĩrĩirwo nĩ the late Kevin Kiptum a break record iyo ri na break record ile breakite kule mwena wa Chicago Marathon ri niki twamwikire Kipchoge nyumba ya kirwo na thikũ 7 tugithii kuroka mathiko mundu ya Kiptum ukona atiriri ithuĩ tũtihotaga gukenerera njata citũ na ngothi citũ na to cia mathako nginya maundu mangi nĩ niguo tuonaga kũrĩa bũrũri-inĩ warĩ Botswana kana marĩ Uganda macokereire kuma mbĩtĩka-inĩ cia Olympics nĩ Botswana Leslie Tebogo magĩrirwo airport na bathi Leslie Tebogo ũrĩa mwanake ũrĩa watengerire ihenya rĩa 200 meters kũrĩa na agĩcinda mathire makĩihũria stadium o National Stadium makimakenerera makimahe mbeca makiheo manyũmba nĩ thirikari niĩ ndiũke nĩguo Ministry of Sports na thirikari nĩ yakiugĩte nĩ ĩrĩheanaga mbeca wagĩcinda kĩndũ fulani ndionete no nyende at least athaki aitũ na ateng'eri aitũ tukahota kuma appreciate taru nĩ tuonaga athaki a mĩthako tofauti taru tũngĩrora mũirĩtu waikaga boxing kwa Justina Ocheng akoretwo agĩteithio nĩ mũndũ personal thutha wake kũgĩa mũrimũ wa meciria ukona atiriri program citũ cia ku appreciate athaki aitũ ihana atia niki tureka nigetha tu appreciate tondu ũngĩrora hena mũirĩtu ũteng'eraga steeplechase ya 3000 athire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Bahrain uko ndiahitia yavi ukona atiriri athaki aitũ na ateng'eri aitũ especially nĩ mona chance ya kumagara rĩ mathii magateng'erere bũrũri ũngĩ kana mathii magathakĩre bũrũri ũngĩ matirate kahinda tondu nĩ maramenya kũu rĩ magũthiĩ matugwo wega nĩ magũthiĩ marũmbũiyo na nĩ makũmenya atiriri future yao rĩ nĩ secured no nyende thirikari especially kwetukira Ministry of Sports tondu wiho na ina budget makorwo make sure atiriri athaki aitũ nĩ turamaiga wega tondu athaki aya rĩ marathii kũngũya bendera ya Kenya marathii bendera ya Kenya nĩ ĩrathii kuonekana kũrĩa nja na apart from gukorwo nĩ ya Kenya rĩ kayutangi mahe kindu tondu at the end of the day mundu uyu na mabataro make ma kimuciĩ ena mabataro make personal nigetha atiriri akoya ikara kanyumba kega ndaina thina wa fithi taru rĩ muthaki angĩrwara rĩ insurance yake ya health ihana atia ni harambĩtwo kũmwĩkĩra kana thirikari ina mũbango nĩ tugerie kuma appreciate hĩndĩ ĩrĩa meha actively mena hinya rĩrĩa maracangana exactly na ũrĩa athaki rĩ kĩrĩa mona rĩ makamenya atĩrĩrĩ gũcoka nĩ gwĩbanga manyitane na thirikari ona to nginya mahe nginya financial support thirikari no nginya no ĩmateithĩrĩrie na kĩndũ kĩhũthũ mũno no ĩke atĩrĩrĩ ĩkamathomithia atĩrĩrĩ ĩkamoni citagwo trainings we haha on the top rĩ ũbatie wĩke ũũ no nigetha atĩrĩrĩ ndũĩ ndagũtũra ateng'era taru Kipchoge arorete mĩaka 40 oko ndirahitia ndagũteng'era ihinda iraihu retirement program yake hana atia nĩ turona taru hena mwanake ũrateng'era 800 meters nĩ tuonete angĩ mokĩte na makaritaya thirikari nĩ ĩkaga mũno tondu rĩmwe nĩ ĩkĩmatwaraga mawĩra tofauti no nĩ thiĩ na mbere na kuma support na kumanyitĩrĩra nigetha rĩrĩ matiganakĩritaye matarĩ kĩndũ na matũire marũrũkĩtie bendera itũ ya Kenya na nĩ ĩkoragwo wĩ mũtugo wa bũrũri hĩndĩ ciothe athaki ona nginya mũbira wa magũrũ mũndũ agacangara agathaka nginya na kũrĩa nja wa bũrũri no acoka rĩrĩ rĩngĩ arahũrwo mbica na gũkũ icagi-inĩ cia gũkũ taũni kana matũra-inĩ marĩa marigicĩirie mũndũ athĩnĩkĩte nginya irio cia kũrĩa cia ndandakĩrĩ nĩguo gũthiaga na nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo PS mwerũ wa mathako mũndũ ũgwĩtwo Elijah Mwangi nĩ mũrata wa ceceni ĩno nĩ athikagĩrĩria mũno tabarĩra ya kwandũka no nginya matigĩrĩre nĩ moka nĩ mabanga mĩbango ya gũtigĩrĩra
athaki aitu hindire mena hinya na maracangara na marariruka wega uguo ri matinatiganirio ni magia kindu muhuko na mahota gufundithio uria makumanage tondu no kore mundu ni aingira mathako-ini maya na therema munini muno atari aragia na ugi wa kuhandle pressure kuhandle maisha make riu ri ona no mamutwarage ma trainings makamera niguo batie gwika gwibanga mamonithanie tu na riri tondu kwena expert yacio nigetha matigaikaragie uguo matigaikaragie uguo maikarite uguo tatari undu uragithie na mbere na tondu twina thirikari na ni matuthikagiriria ndiramenya no korwo magika maundu macio nigetha gutigirira ati maundu mothe ni magira ihenya riu ria London Marathon muthenya wa rucio twina mundu thaa 5 Eliud Kipchoge Sebastian Sawe mundu gwitwo Alexander Mutiso uyu ni champion wa mwaka wa 2024 na bathe ni muikamba wega tutherie nigetha andu mamenye na ikamba ririo kwa mahenya-ini tondu maikamba ingi tumenyerete andu a rugongo ruria rwa Rift Valley wadirikania muteng'eri wa teng'era wetagwo Samuel Wanjiru ni ahurukire kahinda gathiangu na ni agiuka kuhuruka ri ni akoretwo aigite record na uhoro ucio ono kurikana ndaririkana ihenya riri marathon ritiko tuge confined ritiko specifically na andu tungiuga ati ng'ania na ng'ania no tondu tukimenyerete taru gwakinya ni mahenya ma 1500 3000 5000 10000 muno mathia kuria guo mwena wa North Rift no taru twina Mutiso haho guri magitengera hari ugo na Kipchoge na Sawe ntoko tukiona ni atia no ti kuhuthu tondu ndakwira kande ya Ethiopia na Kiplimo wa kumoga ndari ni maroka uria maroka riri go challenge the goat na the goat ya hariri gucira rita riake ria gatano ni arenda go proof point especially thutha wa gukorwo atiganiri henya ria Olympic Olympic kuria mana Paris France aherera tonda hotire ukorwa kirikia ri riu ena itanya ra ukorwa kionia andu ndirio kuo ni ngarugama na the goat ndirio kuo na ndirikitie wira wakwa mutige gubangira ria batie ukorwa ngiritaya andu mendete ko maundu mene muno ni guitheria ciene tobe tukwa tukirikiria hanini tugicokereria ri tukwa tugikirora uhoro wa tukubuka kure kaunti ni ya Nyeri turore uhoro wa marafiki na omena mundu gito Dynamo FC na mafuatanite ugo thini wa ligi ya Division 1 atumenye na ugukorwo guikarite atia na Ruare City ndatigite nao me Division 2 ni tukumurika uria mareka nigetha tuoneka nao mari na hinya akana uhoti gukorwo makingira Division 1 akimera giki mwatungane rigi na andu megutwo marafiki ici ni koragwo murima kana Ruare Derby uretagwo Ruare Derby ya kure Nyeri Ruare Derby ono mundu gwitwo Joshua Kamuthamaki na rwimbo rwake tuturanie na wendo Kamuthamaki origekuo